the Deputy President has committed a crime under national or international law. In another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. Mũmbunge Kimani wa Ichung'wah o rĩngĩ nĩ arakaria a Kenya nĩ ũndũ wa mĩario akorwo akĩaria akĩonekana ta aragera barabara ĩno akoretwo akĩgera rĩrĩa akoragwo agĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ Deputy President wa kahinda kau Rigathi wa Gachagua nĩ akorwo agĩikio nja. A great danger to the unity of our republic, Honorable Speaker. A danger to the cohesive existence of our nation as we see it today, Honorable Speaker. Mũmbunge Kimani Ichung'wah rĩu agarũrĩte bara yake na akamĩroria kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga nĩ aragĩrĩire gũikio nja wa kamĩtĩ ya mbunge ya budget, akiuga Nyoro arakoretwo agĩtahĩra tũbeca na gũkorwo agĩtũtwara kũrĩa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge na gũkorwo akĩnyihĩria mbeca icio mĩena ĩngĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩna mabataro. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Mĩario ĩno ya Ichung'wah nĩ arakaria a Kenya mũno makĩria aikaria gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa macoka na thutha hanini na makorwo makiuga Kimani wa Ichung'wah aretĩkĩra o rĩngĩ gũtũmĩrwo kũhũra mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro o ta ũrĩa ahũthĩkire gũtigĩrĩra atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ akorwo agĩikio nja wa gaturwa karĩa akĩnyitĩrĩire ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Akenya nĩ marengana na mĩario ĩyo ya mũmbunge Ichung'wah na matetera mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro mũno ruta evidence ta ici makionania atĩ nĩ maheni ma Ichung'wah atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arakoretwo agĩkungia ambunge wara na kwĩyoera tũbeca tũingĩ tũrĩa araroragia kũrĩa Kĩharũ nĩguo akorwo agĩka maendeleo. Akenya makiuga Ichung'wah nĩwe ũrahenania na atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arakoretwo akĩiganania mathabu na ageka mathabu ma gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge wega nĩguo ahote gũkorwo agĩaka polytechnic ici na irathi ici arakoretwo agĩtwarithia na mbere. Patrick akiuga even if he allocated more money to his constituency, the money is passed in parliament and he used it well. Na kĩoyo akiuga whether true or not, at least the money was not going to his pockets, it was going directly to the Wanjiko of Kĩharũ. Ndio mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndereti ĩno ĩgiĩ Ichung'wah gũkorwo akĩmũrĩka mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga hotete gwĩka maendeleo gĩcigo kĩu gĩake kĩa ũmbunge nĩ ũndũ wa gũkungia MPs wara na agakorwo agĩtahĩra tũbeca tũingĩ tũrĩa araroragia mwena wake wa Kĩharũ na agakorwo akĩima icigo ingĩ mbeca. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Twaranĩrie down the comment section na ũtigĩrĩre atĩ nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ.